Taoni ya Dagoretti yoikaine kumana na ithinjiro cia nyama iria ihingurite mieke ya mawira kuri aikari a matura maria marigiceirie angi nao makiuma o kuraya guka gucaria mieke eno guku. Utheru ni kindu gia bata makiria muno kuri mundu o wothe urahutania na irio aria mathinjaga guku magibatarania kiwatho kwihumba tubuti twa rangi mweru na kuona tubataranagia guikara turi tutheru. Haha niho atumia aingi mehokaga kuona uboco wa o muthenya. Wira wa kuhura tubuti, ukomborithia gambuti, kwendia tukunia tutu, kwendia maya manene, maratathi maya mange makuhumbira nyama na nguvia. Wira ucio niguo ndutaga. O umwe wao ari rugano rwake rwa uria ekorire guku, no uma wa maundu ni ati othe mabataritio ni ciringi. Taru ngioka haha ndiere kavutio na kamwe na riu Ngai ni akihete ndi nduratuona rututu riu ona ni hinya ona ngioka na customer 20 ndingikwira ndiri tondu tukoragwo na tuingi. Ndaimite mucii ngioka biashara ndikwa mukawa ndikarire muno ngikara ta mwaka umwe niguo ndarorire mutumia no nyende kumenya uhoro wa tubuti akinjira ni kaguragwo ndio twakaguraga 180. Wira wa guthinja kaingi ukoragwo ugithie na mbere mathaa ma nduma na uguo ni kuga ati angikorwo ni ukuona ciringi no nginyagia utume uthuna muringeti. Njukira 11 thaa 10 ngakinya haha thaa 10:30 11 rorete. Ukiraga tene na ni hinya ugikora mutumia vara wa kuhura tubuti kana gukomborithia umwone vara thinasara tukaga thaa 10:11 thinasara customer makoragwo mekirite ingi view kugwa atumia guku meki. Kanua gaku ni koga kwaragiriria gwakinya ni kuona customer mundu agikirira kio kuona aingi o tauria angihota. Customer tauni ni ndi customer ciakwa customer ni menyaga ikiraga gabuti size iriku no na ageni ni gukaga kwa hindi no kwina thigukuri ni gukoragwo na ageni ingi muno. Customer ka muthenya umwe ri ni mwaragia wega ugakimusafu wega agakenio niwe rucio no akaroka. Utheru naguo ugekirirwo muno gwakinya ni aria maraingira ithinjiro-ini ici ari aguri a nyama kana aria mathinjaga. Tuguraga mai thabuni na njiki niyo tuhuraga nayo gakomborithia mundu agathie nako githinjiro gacoka gaikaranga akarehe na tutiri mihurire miritu tondu ni twakimenyerire no ria ringi woka umuhe kivaru ari ni umuonagia uria urahura na agagikovi uria urahura tugathera. Thogora wa kiria urenda nducenjagia kuri muhuthiri wa mathaa kana aria matindaga guku ithinjiro-ini. O kindu ni bei taru kavuti ge gatheri uguo wikirite ri ni kivao kavuti ndakuhe na nguvia ri ngakuhe discount ya nguvia wekira gambuti to ni gukomborithia ndi na size yaku hari ri no 20 riu ciothe ri ciukaga ciringi 40. Atumia aya marutaga wira uyu na gikeno makiuga uyu ukirite kwara ruhi. Wira urakuhe irio ri ti wira mwega ni ndiwendete muno kindu ri we ni uri macindano competition ni nyingi ni undu wa mihurire ya tubuti na ni undu wa miaririe ya tubuti kuguru no muhaka hoye Ngai aguteithio menye kwaria na customer wega. Ani ni njira mundu kumiriria mundu tondu ndokire itari kindu na thaici ni thomithi ndokina kana kwage kanini na riu thaici ge form 2 kugwo ni thomithitie na givao kiu. Hari kiumia kuri mithenya iria gukoragwo na wira muingi na hindi iyo makehuga turia nime kuona no kuri andu mokaga guku na micoro. Hakoragwo na andu mokaga gukombora tubuti ekiraga buti na gambuti ndego gucokeria kwanja hindi no ya mbura gambuti kuhe mundu mugeni ni twitigira tondu ni mathiaga nacio. Kure kana kware atumia aya matihingaga wira kuona aingi niho mehokaga kuona gia kuria ona guthomithia ciana ciao. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wandurwa.